ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Thukuru omwe mwena wa Mwea kwamukira arutwo eri tu a grade ya 10. Wawache kuweka testing katika mambo ya education. Watoto wanashindwa kwenda shule 75%. Saa hii ndio tuko naye katika kaunti ya Kajiado. Hawajaenda shule. 75% in the whole county. 25% ndio imeenda shule. Watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. Thirikari kurio nyihie mitangiko ya aciari aria maraingĩria ciana grade-inĩ ya 10. Na aikaria wa Njohi kaunti-inĩ ya Nyandarua kũgunĩka na tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Kuma Rugongo nginya Kagongo, Kathiga nginya Gathiga na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui miarahuko ya umuthi ndoka niguo gutamburukirie mohoro maria turathie na mbere na gukuhaririria njitagwo wa Weru wa Nyambura. Aikari mwena wa Kagondu-ini Kandara kaunti-ini ya Murang'a hamwe na MCA bunge-ini ya kaunti ino marahinyiriria thirikari nene itige gucerithiria kigina kiria kigayagirwo thirikari cia matura amu ni uhoro urahotomia mihango ya thirikari ici. Joseph Wachira niwe uratuhingurira mohoro maitu miaraho ya umuthi. Makiri mwena wa Kagondu-ini Kandara aikari mwena uyu na makiri aciari aria mehokaga uteithio wa basari cia thirikari ya kaunti ya Murang'a marahinyiriria thirikari nene ikahikaga kurekereria kigina kuri thirikari cia matura. Ciana cimecie imwe cicokete thukuru na nirabatara mbeca icio aria me colleges na nirabatara mbeca icio koguo no twihoe thirikari nene o ringi riria tukurekereria mbeca ikarekagiriria mbeca kahinda karia kagirire. Ugio nyitĩtwo mbaru nĩ MCA Kibe Wasare mutongoria wa rigi bunge-ini ya Murang'a na Diana Muthoni MCA Mwamure. January 2026 Governor nietanite kuria Murang'a ni undu wa kuheana basari cia guku Murang'a county na gutire county ingiona imwe ikoretwo ikiheana basari kana ihotete kuheana basari ni tutongoretie tondu ni tuhotete kurwa na undu ucio no ithuĩ turahotete gwibanga through the governor thiini wa mweri-ini wa December tugakorwo ni turaigite kigina fulani handu ina wa fund ya mathomo na niguo tukaingira January tukorwo tukihota gukiheana basari. Muthenya wa muthi mbeca iria ikuheanwo kana iria ceki kuinukwo nacio ni milioni 3 na ni wega ni tondu o muciari ekiria kuinukia atwarire mwana wake mbeca ikaneanagwo riria kwagiriire nigetha ciana ici citu mwana akihingura thukuru akaingura na ceki na ni njui mwarimu atwarirwo na muciari ena uhoti kana ena kio mwana ucio ndangicoka kuingatwo. Maritio hindi ya uheani wa ceki cia basari cia wodi ino ya Kagondu-ini iria irũgamĩrĩirwo ni MCA Samson Mukora. Intoto turahe ciana 337 haria ho ciana cia secondary turahe ciringi 2,000 mwana, ciana cia colleges ciringi 3,000 na ciana cia university tukuihe o mwana ciringi 5,000. Turaigaire uria bila ciiganaga turamenya maundu ni maritu kimera tikiega aciari thaici maracurikana kira ciana ikuria kuna itatangwo ni wigiririki witu tote kumateithiriria kimathomo no njikeihoya kwi thirikari itu ya bũrũri wa Kenya njugi ati ndiona gikihoto gukorwo MCA
twithate fai Murang'a ni tukuheana basari abuge mahene basari ciao governor mahene basari ciao isikizokanerio ciothe twaro handu hamwe gutwikia ciari itu matigathie rike kwa raini tukimahe basari yo matwikia cukuru iri hagwo ya tu kiroke ngai gitwiraga mundu gwitwo Jesse ari na ihinyanya Ngiribotera Inooro TV kuma kagondo-ini ka Ndara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Turi o githomo-ini no rita riri kaunti-ini ya Kajiado atongoria matiganite magitongorio ni mubunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Gogoyo ni mathingatite thirikari itangikire mathina ma githomo kuona arutwo aingi mari mucii kumana na wagi wa mbeca iria irabatarania kumaingiria grade ya 10. Wacuka wakiarie eno horo uyu na njira ndikiru. Kumana na namba nene ya arutwo aria mabatie kuingira kirathi kia grade ya 10 gukorwo mataingirite thukuru iria metitwo kumana na morito ma wagi wa mbeca, riu seneta wa Kajiado Kanar Seki ni athingatite thirikari gutigirira arutwo aya ni maingira thukuru kuona gukinyiria riu igicunji kinene kia arutwo mario micii. Imepita waziri, imepita ministry. Tunataka kusema ya kwamba wawache kuweka testing katika mambo ya education. Watoto wanashindwa kwenda shule 75%. Saa hii ndio tuko naye katika kaunti ya Kajiado. Hawajaenda shule. 75% in the whole county. 25% ndio imeenda shule. Watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. So we don't want to joke with our children. Mubunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Gogoyo akiaria hindi ya uhinguri wa irathi 8 iria ciakitwo kugerera kuri kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF thukuru-ini wa muthingi wa Kiserian augite hari bata maundu ma mathomo makorwo makirumbuiyo na njira igwete ni thirikari. Tishwa pesa kwa sababu hakuna capitation kwa shule, na hata kama ni zile pesa ambazo wanaambia wazazi walipe, wazazi wengi wamelemewa. So yangu ni kusema Kibaki alileta free primary education, Uhuru alileta 100% transition, William Ruto tafadhali hata kama hujafanya kazi fanya tu moja, wacha watoto wasome. Sema watoto wote waende shule kuanzia Monday na hakuna mtoto atakataa kuenda kwa shule kwa sababu wazazi hawana shida. Lakini mambo ya system na kuambia mtoto aende Turukana, hakuna mtoto ataenda Turukana kama ametoka Kajiado. Na pia nahimiza kila mbunge ajenge madarasa kwao. Sisi tunajenga Kajiado, watoto wetu wasome Kajiado. Aciari matiganite makiuga nginyagia riu ciana ciao irio micii-ini kumana na mbeca iria irabatarania kuingiria arutwo grade ya 10 makiuga ni maremereirwo na matire na wiki. Mtoto wangu ni wa hapa Kiserian na alikuwa ameitwa Murang'a High School na sijapata kitu na sina namna na alikuwa mwerefu sana. Kwa hivyo nimekosa fees, ningeomba tu serikali mnisaidie ama hata kama hataenda national aingie hata kama ni hapa day. Mimi mtoto wangu amefanya na stahili kuingia tena. Sina hata shilingi ya kumuingiza kwa shule. Hata results sijachukua. Hata sasa nitachukua nifanye naye nini? Nilimwambia January by February Mungu akinisaidia ataingia, lakini sasa February ndio tunaingia. Fona sina, ako tu kwa nyumba. Hata hiyo mpeleka sio apimwe ma clinics. Sina hata shilingi. Waki wa irathi ici utanyitwo kunyihia muhatikano wa arutwo irathi-ini kuona thukuru uyu wa Kiserian uri na ciana makiria ma 3,000. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wakiarie. Macibu guku bururi-ini ni mambiriirie firigiceni ya gwethana na arutwo a grade ya 10 aria matari maraingira thukuru itemi-ini ria thirikari ria gutigirira mihang'o ino ni yahinga igana kwa igana toria kweraneirio. Maya marahanika riri arutwo aingi matari maraingira thukuru kundu gutiganite guothe bururi-ini, gicunji kinene gikiuga gitumi ni kugumirwo ni murigo murito wa thogora uri iguru wa muturire. Waithira Duati wa Mwangi eno horo uyu. Mihang'o ya gwethana na arutwo a grade 10 aria mataingirite thukuru ni huretwo cabine kambiriria miene tiganite guku bururi-ini. Mihang'o ira iratabanio ni macibu aria mathukirwo mahinya magutigirira arutwo aya ni maingira thukuru. Mimi nawaomba sana ya kwamba sisi wote tuhakikishe there is a full transition wa watoto wetu waende JSS to year 10. Na county commissioner is under our instructions wakifanya kazi na chiefs kuhakikisha kwamba watoto wote wenye wako nyumbani tumetafuta njia yoyote ya kuhakikisha kuna transition kutoka
kutoka grade 9 to grade 10. Na kuri o mihang'o ino ina mihinga kuona aciari aingi marathio na mbere na gukaya ni thogora wa iguru wa muturire uria umatigite matari ona wikitiga guikara na ciana ciao mucii. Sasa mimi nimeshangaa nitaenda vipi shule wakati wengine wameenda na mimi bado sijaenda. Tuko na maofisi tofauti ambayo imejitolea kusaidia hao watoto. Kama ukienda kwa Ministry of Education, tuko na hii elimu scholarship. Hapo mtoto mwenye ana school fees ama amelemewa atapata support. Githagathago kia mubango uyu wa kuingiria arutwo grade 10 uhanite kuritohira aciari kuri amwe makuite ngoro. Marafiki wangu wote wameenda shule. Mimi sijaenda shule. Juu tumelemewa kwa pesa. Sasa nataka mwenye anajitokeza nisaidie. Juu kenye napata kidogo na wapatia, kesho tena naamkia. Sina mbele, sina nyuma, sina mbele. Kitu cha kwanza kufika kwa Poma lazima tuangalie hii Poma ni aina gani. Hii familia wanajimudu kivipi? Maana kuna wale ambao wako na uvidhuri na ujeuri, lakini kuna wale ambao nao vile vile hawajiwezi. Na goko mathaa na mahinda marathio na mbere na gutiroka, makiri marutwo kaunti-ini ya Meru matire maraingira thukuru, kuna gicunje kia 71 nokio kiingirite, goko ange ngiri 9 magiethanwo nao micii. And we were allocated 33,620. And today we are at 23,900. So we have around 9,000 yet to go to school. But maybe even those from Meru have gone to other counties, you know. But I'm just saying that the number allocated and versus those who reported, we are at 71%. And we are doing very well in mopping up. We have started mopping up. We are working with the Ministry of Interior. We are working with the parents and other stakeholders to make sure that we mop up and all students go to school. Girifoteri Noro TV, Jetago Waithira, Duati, wa Mwangi. Dorcas Chepkorir ni umwe wa arutwo aria magereire kuingira kirathi kia grade ya 10 no ndari araingira ciumia igiri thutha wa mihang'o ino kwambiriria. Chepkorir kuma kaunti ya Bomet ta arutwo angi akoretwo muciini wagi wa mbeca cia marihi ma thukuru. Muiritu uyu ohete thabari ya maguru ya makiria ma kilomita 20 agithie thukuru atari ona ciringi ya kuriha ngari kana ona kuriha bithi. Murutwo uyu ni akinyite thukuru na marua tu ma kuonania ati ni etetwo thukuru uyu wa Gataruet. Akoretwo akiruta wira wa gutua macani akigeria gwetha mbeca cia kumuhotithia guthie thukuru no ndahotete kungania mbeca cia kuigana. Mimi niliitwa shule na sikupata pesa. Sasa nikaamua nichune chai alafu nipate fare nikuje shule. Nikifika shule Prince akanikaribisha. Sasa sai nataka usaidizi, mnisaidie nisome. Sometimes babangu anasumbulika na akili. Sasa mama ndo anashughulika kulipa fee. Shule imenikaribisha but sina anything. School fees sina, shopping sina. Ukiangalia alikuja tu peke yake, ana uniform, ana malazi, ana shoppings. So tukamkaribisha vile alikuwa. Ukimuona alikuwa mdhaifu, alikuwa anakaa ni kama mwenye hajapata hata kiamsha kinywa. Tukamsaidia akapata chai. So vile tuliendelea kumuoji akasema wazazi wake hawajiwezi, babake ako na mental problem. So hawezi coordinate anything at home. It is only the mother mwenye anajitahidi na kuchuna chai. So wakati alifika nikamuliza amefika aje, akasema alichuna chai kwa siku 2, akapata 200. Hiyo 200 akatafuta mtu wa boda akamwambia amlete mpaka Gitaruet. Mathukuru matiganite mwena wa Elbagon gicigo-ini kiao mbunge kia Moro ni matanyitwo kugunika na miako ya irathi, nyumba cia toro hamwe na utambia wa mai. Mubango uria ugutwarithio na mbere ni ruhonge rwa waki wa nyumba cia thogora uri thi iri ta njira ya gukuria matura maria nyumba icio cirakwo. Thengia ya waki wa nyumba icio, aikari ni matanyitwo kugunika na mieke ya mawira matiganite ta ya jua kari aria mekuheo wira wa guthondeka mirango na dirisha iria ikuhuthika. Mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Molo
Joel Kimani niwe wina uhoro uyu makiria. Tafarira iyo ikuruhanĩtie waki wa irathi njerũ, nyũmba cia toro, ũtambia wa maĩ hamwe na kũhe ũthiũ mwerũ mathukuru ma mũthingi ma Mishida Primary, thukuru wa mũthingi wa Sokoro, thukuru wa mũthingi wa New Creation, Orthodox Primary na PCA Elbagon Senior School. As part of this project, we are saying that the project needs to be beneficial to the community. So these are some of the things that we are trying to do so that the community benefits from this affordable housing project. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi hamwe na gũthũrima mathukuru marĩa matanyĩtwo kũgunĩkana waki ũcio, injinia mũnene tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba Nicholas Onyango augĩte waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũgũtigĩrĩra ona arĩa marĩ hakuhĩ na nyũmba icio nĩ magunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We also trying to see if we can be able to improve the road access to Michinda Boys Primary School. Enhance mobilization that this project will be completed in a very good way and to the benefit of the whole community. Thengia wa waki wa mathukuru macio ona aikari nĩ mekũgunĩka na mawĩra matiganĩte harĩa tabarĩra ĩno ĩkũhe wĩra mbeũ njĩthĩ makĩria ma 10,000 kuma gĩcigo gĩkĩ. We also anticipating to have collaboration with the Juakali artisans who are going to prepare what we call the windows and the doors. So all of them will be partnering with us. We'll provide the materials and then they provide the labor, and all that work will be done here on site. So we expect to be onboarding at any given time around 1,000 laborers daily on site. We only urge our contractor to fully mobilize so that the youths are able to get gainful employment. Mũrutani mũnene wa thukuru wa imwana wa mũthingi wa Mishida Simon Kamotho nĩ akenereire tabarĩra ĩno akiuga nĩ kũrehe mogarũrũku manene thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa mĩako mĩingĩ yaguo nĩ ya tene kuona wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1938. Na cukuru nĩ gũteithĩka mũno makĩria tondũ cukuru yakirwo tene nĩ ya mwaka wa 1938. Leo cukuru ĩno building jigiria twina cio ni cia tene na koguo ni tũgũteithĩka mũno. One, ira create employment thĩinĩ wa matũra maya. 4.2 billion cia kambuni ĩno tikĩruta billion igĩrĩ gũtigwo Elbagon. Ũguo taũni itũ nĩ ĩkatia nĩ akũra tiga na ũhoro wa nyũmba wa mbere andũ a itũra ritũ nĩ mona kĩndũ na nĩ mona anake na irĩtu nĩ mona gĩa kũrĩa. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tukiuma kwĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Molo Joel Kimani wa Njũgũna, mũmbunge wa Mwingi ya Rũgongo Paul Zengu nĩ orĩtie arutani metĩkĩre arutwo mathiĩ na mbere na gũikara thukuru kumana na wagi wa mbura gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũrehete ũnyihu wa irio ũndũ ũmwe na ũkunderu wa mĩhuko. Zengu arĩtie arĩ wodi-inĩ ya Tharaka hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna gĩa gĩthomo kũrĩa mũigana wa ciringi mirioni 65 ikũgaĩrwo arutwo arĩa marabatara gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Orĩtie arutani magĩe na wetereri akiuga aciari nĩ maragerera ihinda iritũ kumana na wagi wa mbura na moritũ mangĩ ma mũtũrĩre. If you send those children home, you'll have ruined their life because there is no possibility of parents raising any money. So the only money they are depending on will be this bursary. Then I'm also going to be talking to the well-wishers to try and get some relief. I know the government is trying to bring some relief, but also we are going to talk to investors who can be able to help us. If we get some relief, we will direct it to the schools so that we can keep children. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mũbango wa gwetha arutwo kuma mĩciĩ-inĩ nĩguo maingĩre grade ya 10 thukuru wa secondary wa Kĩthĩrĩti Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe ũtuĩkĩte kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ marĩ kuona wamũkĩrĩte arutwo 5 tu na no erĩ mekinyĩtie kĩrathi-inĩ. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Newton Mugo wa Mũcĩra, maratanyĩte kwamũkĩra arutwo makĩria ma 100 no rĩu irathi itigĩtwo ũtheri itarĩ na arutwo. Boni Wathuku nĩ aratarĩria.
Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa grade 10 thukuru-inĩ wa secondary wa Kithirĩti ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa arutwo erĩ no marĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ harĩ arutwo 5 arĩa thukuru wamũkĩrĩte. Na ihũrĩtwo nĩ kĩmako mũrutani mũnene thukuru-inĩ o Newton Mugo atarĩirie ũrĩa aratanyĩte kwamũkĩra arutwo makĩria ma 100 kĩrathi-inĩ kĩa grade 10, na nĩ areharĩrĩirie kũigana no gũkinyeria rĩu arutwo 5 no makoretwo meyandĩkithĩtie gũkũ. Na no tweterere ku receive grade 10. Right now we have only 5. Tutiramenya ciana iku na no turatumana na cibu ona kanitha nĩ thiĩte kanitha ciothe for campaign for the population, but up to now ciana iria officially reported there are only 5. Na o muthenya mugwakoretwo akĩrũthĩrĩria na thome wa thukuru onekana kũrĩa arutwo magũkorwo makĩingĩra irathi-inĩ ici na agathiĩ makanitha-inĩ na mĩciĩ-inĩ kwa mĩciĩ agĩetha arutwo ĩndĩ gũtirĩ mũrutwo akoretwo atigĩtwo na mĩciĩ-inĩ. Tũratinda tũrorete barabara tuonekana no tuone kama gũkĩte na rĩu nĩ ta kũmire. Problem ĩrĩa ndĩrona ndeka ground fact finding nĩ tũrona pathways ici tũraberwo na iratũma day schools ciage ciana tondũ tarĩu ithuĩ tũreka 2 pathways STEM na social sciences. No thĩna mũnene ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mathomo marĩa thukuru wathĩrĩirwo nĩ Ministry ya Gĩthomo kuona atĩ marĩ na pathway 2 tu na makaimwo atĩ na mathako na nĩcio igucagĩrĩria arutwo thukuru-inĩ nyingĩ. Sports and arts pathway ina boarding schools na nĩ attracted ciana nyingĩ mũno in boarding schools, so I feel itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kithirĩti teka ciana igĩcagi ciana nĩ ndiu boarding tondũ pathway ĩyo ndĩra require performance ciana irĩ twoyaga day schools. Aciari itũra-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ ciana ciao nĩcio ikoretwo ikĩrega gũthiaga mathukuru marĩa mainũkagwo oro mũthenya na nĩ marenda gũthiĩ mathukuru ma kũraihu na marĩa makomagwo na nĩguo gũthoma mathomo marĩa marenda. Wa cia gũkoma mwana ĩmwe ikuwega agĩrĩirwo gũthiĩ cukuru no nyina ngeremwo nĩ maũndũ ma kũmũthomithia no kende cukuru cia ndĩ nĩ iteithagio nĩ thirikari tondũ nĩ bagwa rĩmwe mbasarĩ na ciana ikathoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthirĩti ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thaa mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 ndũgathiĩ haraya tũkwamba gũikĩria no mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ tũgũkorwo na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Goshai mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*278#. Mwegari ũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salafi. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka.
maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Twacokereria ngatho ni gutirithania na ithwe. Mwanake omwe okuru wa miaka 30 ni arokire gukorwo oragitwo na mwiri ugatiganirio itura-ini ria Roda icigirira-ini cia mucii munene wa Naikuru. Martin Wangoto no uri urarutaga wira wa makanika mucii-ini wa Naikuru akorirwo oragitwo na njira ya guthecangwo na kahiu ni andu aria nginyagia riu matari maramenyekana na ni giko kihanikite riri uhaguku o gitiri uthiete na mbere na kweheriria mucii-ini wa Naikuru. Ciiko ici cigithie na mbere kuhanika maitho-ini ma maafitha a ugitiri. Kulingana na ripoti ambayo tumepata, ilikuwa ni kama mwendo wa saa 6 usiku jana, kulisikika nduru na watu wakajaribu kutoka, sijui kama waliogopa. Kisha baadaye asubuhi amepatikana amerushwa kwa mtaro akiwa amedungwa kama visu viwili. Alikuwa amedungwa visu tumboni na akawa lose damu mingi sana. Tumekuwa na cases za insecurity na tumekuwa tukiuliza kila mara kwa mara askari ambao tuko nao wapatiwe resources kama gari ili wakaweza kupiga patrol zao usiku na kuwezesha wakazi wa hapa kukuwa na usalama wanapotoka makazi, wanapoenda makazi asubuhi, na hiyo ndio imekuwa malilio yetu. Haya mambo yametendeka, ni mambo tungeweza kumanage kuzuilia, na pia niweza kuambia pia governor ita kubwa hapa tayamulika mwizi. Kuna taa kubwa hapa ambayo pia tuliweza kuwekewa, lakini mara kwa mara hiyo taa huwa inapoa, na ikipoa hiyo taa inasimamia maeneo haya karibu kilomita 1 maraba, lakini sasa hiyo taa imeharibika, inachangia maeneo haya na kuwa na giza, so unakuta wahalifu wanapata nafasi ya kuweza. Aikari wodi-ini ya Wanjohi kaunti-ini ya Nyandarua ni magunikite na tabarira itiganite cia ukuria kuma kuri thirikari ya kaunti iria ni hamwe na kurugurio gwa tabarira ya mai thukuru-ini wa muthingi wa Micore, waki wa barabara na daraca o hamwe na tabarira citiganite cia githomo mwena ucio. Simon Ngure ari na ripoti ino. Mwana wa Wanjohi Kibeberi nikuo gavana wa Nyandarua akiaria Badirisha aratongoririe mihango ya kuruguria tabarira citiganite na muoroto wa kugacirithia utungata kuri muingi. Bwahoro ni kuhota kuhe andu itura riri othe mai, especially hira tare kwarite ndukora thina muno wa mai ma ng'ombe ma kunyua tondu andu no mathire o rũĩ rwa Marewa, na rũĩ rwa Marewa rwĩ hakuhĩ kilomita 7 kuma haha, na mai mauti matheru tondu ni mahuthiragwo no rimi na ringi ndawa igakorwo igikuruka na rũĩ rũu. Hindi ya kuruguria tabarira ici gavana Badirisha oretia aciari kugia na wetereri orere thirikari yake iratangikira kurekererio gwa kigina kia basari. Nitukwenda gucokia ngatho tondu wa barere rari honene muno horo wa basari riu hakuhĩ kinya muthia tondu thirikari niretikirire hari kaunti 16 iria cietikiritio riu kuhuthira basari kana kuheana basari. Nyandarua ni imwe yacio, uguo tugithie thiku nyingi ha mbere nitukwanja kuheana basari tondu maraigua ona thirikari iratangatha grade 10 ciana nyingi muno irio mucii. MCA wa Wanjohi Isaac Kong'o ni eranĩire unyitanĩri wake na thirikari ya kaunti niguo gutambiria aikari tabarira makiria cia ukuria wa matura. Wodi ya Wanjohi ni imwe ya wodi iria nene thiini wa kaunti ya Nyandarua, niyo namba 2 199 km squared, na ni atu supportete muno waki-ini wa bara. Umuthi ni around bara nyingi muno mwena wa Kiamboga na mwena wa Wanjohi kuria Colonial Village ya Wanjohi na Wanjohi town. Ni ini wa mwaka uyu hindi turagiire na kariera gaka kega mbura ya nyiha, gavana ni ahotete gutwakithiria kilomita 34 cia barabara. Aikari maugite tabarira iria ciruguritio ni cikomaguna na njira nene. Gucokeria gavana witu ngatho muno Dr. Moses Kiarie Badirisha ni undu wa kuhitukia project ino yuke guku mwena wa Micore wadi ino ya Wanjohi. Na ukorwo gwe kindu gituthumburite thiini wa muturire ni mai, tondu mai tukoretwo twina thina muingi tupampaga nginya otoguo wauga
ati nä ma tå rarä hakuhä kå ritaya nä tondå wa maä no nä tondå wa å guo twekwo nä our governor, our MCA twä na ihinda rä a gå cokia ngatho tå rainå kaga tå rä anogu må no nä tondå wa å rä a tå rataha maä nä tondå tå rahiå ragia cuma na nä cuma nditå koguo nä tå rakena må no nä tondå wa mũhecimia witå o hamwe na MC witå nä tondå wa gå twä ciria na gå tå he maä. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Arutwo 300 a mathomo ma ũrigitani University-inĩ ya Kenyatta rĩu nĩ manjĩtie mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya KU Referral thutha wa university na thukuru kũhorohia ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho. Nĩ ikinya rĩũkĩte thutha wa honge ici igĩrĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano mĩeri 2 mĩhĩtũku. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Thutha wa ndũgamano ya makĩria ma mĩaka 5 kũhorohio gatagatĩ ga thibitarĩ wa KU Referral na University ya KU, rĩu arutwo a mbere 300 wa gĩthomo kĩa ũrigitani honge-inĩ ngũrani nĩ maranjĩrĩirie mathomo mao mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa magathĩrĩirie na njĩra nene ũkũmahotithia kũnora ũũgĩ wao kuma kũrĩ ataaramu. It's a journey that we began in 2023. Getting a good friend here in the park, and we did a petition to send it. And all we wanted was for this to happen. Exactly what is happening here. Arutwo aya makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata amu nĩ marakoretwo maherithĩkĩte kwa ihinda inene. I think a happy man knows that my junior colleagues are going to experience cyberknife. Vice Chancellor wa University ya KU Professor Paul Wainaina agĩthingata ũrũgamĩrĩri wa rĩu na ũrĩa ũrĩũka wa thibitarĩ ya KU kũmenyerera ngwatanĩro ĩyo nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ na gĩthomo kĩa arutwo. We work together, and I believe this is the first step. And it means we will be able, we will work together. And what is going to improve is our clinical service. Wanafunzi wetu mmesubiri vya kutosha. Tunasema kwa Kiswahili, wale waliokuwa wakija kwa mikutano hapa walimaliza visigino kutembea kuja kwa mikutano ambayo matunda yake ni haya ambayo tunayaona leo. Kwa hivyo mvumilivu kula mbivu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya KU Referral Dagĩtarĩ Zainab Ngura akiuga atĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ arutwo a KU nĩ megũtuĩka a gũteithĩka mathomo-inĩ mao kũgerera ũnyitanĩri ũyũ. Work together to start postgraduate programs, not only the undergraduates that are represented here, but how are we going to start postgraduate programs to train those specialized cadres that we really need. Right now, some of them we are sourcing out of the country. KTRH is proud to host an integrated imaging molecular center. Ngiribotera Inoro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria andũ ethĩ kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ morĩtie ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa ODM gũtĩa mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Odinga. Magĩtongorio nĩ Kasmuel Makoure morĩtie mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna gwĩthema ũteti ũngĩgayũkania kĩama kĩa ODM na kũngĩtuĩka matiganĩire gũkorwo kĩama-inĩ kĩu ta atongoria a andũ ethĩ mahe andũ angĩ mweke wa gũtongoria. This youth movement stands firmly behind Dr. Oburu Oginga. Any theatrics that are going to be brought by any politician, be it Babu Owino, I saw him the other day speaking, saying that the party should be handed over to him. He will tell us what mandate he holds because we are the delegates. And we are telling him that if he thinks he's bigger than Daktari, he should go and form his party, as my comrade has said. Because he said he's bigger than any political party. We are saying, kama wewe ni mkubwa kuliko chama cha chungwa, go and form your own party. No, Dr. Oburu Oginga will be the party leader
mpaka siku yenye atasema atawacha hata kani after 6 years. This is a party that has structures. Dr. Oburu is someone who has been legitimately put in place by the NEC, giving him the respect that he deserves for now, as we wait for any other momentum in future, is good, and that is the only way we can also respect you in future. Atongoria a matura kiama-ini kia UDA kaunti-ini ya Nairobi ni moritie gukorwo na unyitaniri murumu na kiama kia ODM niguo gwikira hinya urumwe wa thirikari nyanduku gukinyiria mwaka-ini wa 2027. Makiaria mari kaunti-ini ya Nairobi, atongoria ya maugite ati mararumirira makinya ma President William Ruto kumatia urumwe wa ciama. Maya mokite riri githurano kia utongoria wa matura kiama-ini kia UDA irigireirwo gutafanio ica-ini ikuhi. The president has brought on board other several parties and all other factions politically to ensure that there is cohesion in this country. The president has equally taken care of our health issues. We know what SHA is doing. Despite of the teething troubles that SHA is facing, the president has committed to go ahead and ensure that the country benefits from the programs that he has instituted. Andu aria maugaga kiama kia UDA ni giakuire, ithue turi okuo delegates na ngwiciria ona akorwo nduri watwita ithue no twetagirira utwite delegates cia Nairobi. Atongoria na amemba a kiama kia UDA Nairobi ni magathiriria mubango wa kuhura njeki andu ethi kugerera tabarira ya Nyota. Makiaria hindi ya gikaro na andiki a mohoro, MCA Cecilia Wairimu na murunawe wa Comarox Chris Mutumishi ni moritie ari othe maroimite kiama-ini kia UDA macoke kiama-ini guku magiukirira aria maratambia ndeto cia maheni cigie mutaratara uyu wa ukuria. Magithie na mbere na kuhurira ndebe kiama kia UDA, atongoria ya matongoretio ni MCA wa guthukio Cecilia Wairimu maugite matiragwo wa kunyita mbaru mutongoria wa bururi William Ruto, amuwira wake ni uronekana. Turauga na kayo kamwatiriri tuguikara thirikari-ini iria twathurire na tuguikara thirikari-ini tondu ni turona na maitho ati ni araruta ki wira. Ciana ciraheirwo mbeca cia Nyota. Ucio ni uhoro wa giko kinene muno giatha kironania ni mundu ina bata na andu. Andu aitu amwe mandikithitio mabururi ma abroad makiria ma andu 500 youth ya Kenya. Tugacokeria mheshimiwa rais ngatho. Mwirorerei muone infrastructure development ya housing. Wirore urarutwo ni rais. Ati anake aitu mafundi andu a wiring andu aria mekaga architecture na engineer andu acio othe mararuta wira ku. Maugite kiama kiu gitihingiriirie mukenya o wothe kunyitanira nao makinyita ugeni atongoria aria mareheranitie na kiama kiu na kuga thirikari iria iriho yobetwo ni ya Kenya wothe. Mete kiama kia UDA turamera thengio muno cokai mucie thirikari ino no iria mwethete ni anyu ukai turuta wira niguo tuthie na hau hangi ikinya riu ringi na wari angi menda gutujoini mutikaigue guoya ino nyumba ni nene ukai turuta wira thirikari-ini ino na gutire thirikari ya mugoma. Oho ni mokireire atongoria aria mararigana na mubango wa ukuria wa Nyota makiuga muoroto waguo ni kunyitirira mbeu njithi. Ziraheano ciana kere maraheo youth ri cia kuruta biacara ri ni makuruta wira na mutia gucocera ciana ici citu mukimera mbeca ni nini mbeca kana ni ciringi 100 rimwe neo mbeca fata ni gwika atia ugutumira kwa mathimo njorithie mbeca ici na njira yagireire na ni njori magukura na makinye handu hangi na njori president witu William Samoei Ruto ni turenda eke phase 2 tuteithie nigi anake ange aingi ukira cio turekiria atia. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamakwa. Thabarĩ cia gũthiĩ kaunti-inĩ ya Bungoma na icigo ingĩ kaunti-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri nĩ citanyĩtwo kũhũtha kũrũmĩrĩra kwambatĩrio ikĩro gwa kĩharo kĩnini kĩa ndege kĩa Matulo kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Bungoma. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa arathũrimaga waki wa kĩharo gĩkĩ, mwĩkarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũramati wa iharo cia ndege KAA nĩwe Caleb Kositani augĩte kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ kĩambatĩrĩtie ikĩro arĩ hamwe na waki wa mĩkawa, nduka ona kũndũ gwa kũhurũkwo nĩ athii. Kaunti ya Bungoma ĩkĩranĩra ũnyitanĩri wa kũgacĩrithia kĩharo gĩkĩ, yugĩte atĩ nĩ kuongerera kĩeya gĩa kũhe mweke wa kwandandũrwo gwa kĩharo gĩkĩ. Kutumia hii kiwanja vizuri, mandege zianze kushuka hapa direct kutoka Nairobi
ili mkate safari ya kwenda Nairobi iwe ni ya dakika labda saa moja kuliko masaa 8 ya kukaa kwa barabara. Kuna ile extension ya runway iweze kuaccommodate ndege kubwa ambayo inaweza kubeba abiria wengi, na pia tuko na terminal ambayo inatakana kujengwa hapa. Kwa hivyo governor ametuhakikisha kwamba kuna shamba pande ya kuongeza pande hule na pande huu. Sisi kwetu sasa tunaenda kuangalia katika bajeti yetu tuweke fedha fulani, na labda katika mwezi mmoja ama 2 tutakuja kuanza hiyo kazi na kukamilisha. Na pia kulingana na agizo la Mheshimiwa Speaker na viongozi wenu na Mheshimiwa Rais, pia tutajenga mahali inaitwa terminal building. Terminal building ni mahali abiria wanakuja, wanakaguliwa mzigo, wanakaguliwa wenyewe kabla wajaingia ndege na pia wakifika. So tutajenga hiyo pia ili hii kiwanja ndege iweze kutumika vilivyo. Ruhonge rwa ungania wa magoti KRA ruonganirie magoti ma muigana wa ciringi bilioni 307 mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku, na toria Wanjiru wa Meta Al-Hakim aratariria kigina giki ni giakirire matanya ma ruhonge ruru na gicunji kia 29%. Ruhonge rwa ungania wa magoti guku bururi-ini KRA mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku ni rwakirire matanya maruo ma ungania wa magoti ni gicunji kia 29.3%. Kuringana na ripoti ya KRA, ruhonge ruru rwikirie ciringi bilioni 307.6 thiini wa ikombe ria bururi ihinda-ini riu ria mweri ucio. Riboti-ini ino yonanitie ati mbeca iria KRA yunganagia cia kuthirwo ni thirikari ni ciongererekete mweri-ini ucio na ciringi bilioni 22.5. Namo magoti maria monganagio kuma biacara itiganite iria itabanagio guku bururi-ini hamwe na magoti maria marengagwo mishahara-ini ya andu kiumbe marakinyirie ciringi bilioni 221.28 ihinda-ini riu ria mweri umwe iguru wa itanya riao ria kungania ciringi bilioni 201.59. Naguo ungania wa magoti icukiro-ini cia ndege na meri ni wongererekete ihinda-ini o riu, kuona KRA iratanyaga kungania magoti ma ciringi bilioni 83 no marahota kungania ciringi bilioni 85.92. Mamwe ma maria macangire hanene hari kuongerereka kwa magoti maria KRA yunganitie mweri-ini wa 12 mwaka muhituku ni igoti ria VAT hari maguta hamwe na igoti riria rigathekeirwo maguta makiingira guku bururi-ini kuma thoko cia nja, igoti ria indo iria ithondekagwo na maguta hamwe na igoti ria kuramata ruhonge rwa guthurima mathogora ma mahinya maria tuthira guku bururi-ini rwa EPRA, undu umwe na igoti ria uthondeki na waki wa barabara itiganite guku bururi-ini. Ruhonge rwa ungania wa magoti KRA ruri na matanya ma kungania magoti ma muigana wa ciringi tirilioni 2.96 ugikinyeria muthia wa mwaka wa kigina wa 2025-2026 maria ni makiria ma magoti maria KRA yahotire kungania mwaka-ini wa kigina wa 2024-2025 ma ciringi tirilioni 2.57. Wanjiru Meta wa Al-Hakim, Inooro TV. Thaa 8 itigaritie ndagika 18 ndugathie haraya tondu ndina mohoro ma mathako mukira-ini uri ungi wa ihumu karia keri.